Oxytocin neo ateginya wena stress mundu angioka kuhagi uguo akuhimbiria uguo kunyite uguo urutaga oxytocin wanyitwo uguo waigua kai ukanyitwo uguo kauga mwathani ngoro cikaeka atia cikahutania hormones ni messages not katiguo actually niguo ni tumaga no ni uguo kukiringano wage kuhagirwo ndingi ni uteru ugikihago ni mundu uguo ndingirika kiria hindi ria ndahuthira hakiri nyingi muno gwiciria ngwiko tuthie kuna nguruta mbeca kuna ngoragwo na undurume wi iguru testosterone ikoragwo iguru to ndirarira na mundu ngimenyera kwihocagia nona tumwana tutu ni tumenyete kwihocia kwi ma sugar mami makoma produce estrogen nyingi gukira testosterone koguo undurume wa wathire thi riu matwikiria atumia angikota na testosterone athiaga akarugama gikahoha kagwa kana atinda hau ani gakorwo ikio arutambei just hold me oguo tu tutifataraga kindu kingi he mweri he hindo fataraga tu kunyitwo uguo he nange just before their periods endaga tu omundu tu amwaririe wega ona ndarafatara sex bethe mutumia ti hingo ciothe akoragwo agifatara sex ni affection ni akoragwo agifatara so hormones ciake cietagia ki affection attention appreciation nginake aranjirije ati mutumia akihura nguo nginya thaa thita cio tuku in short arakwira ndarenda undu na ni ndakwira akihura nguo ndiraikara hau twikure nake na thaka mucihuraniria tugucihuraniria hao uguo ahure ndio hau itaigu ndirathie ona kama jethe ka movie kama Joel kariaga ituri ndu massage uthio yani uthie haraga kritini massage agikoragwo niguo aragukenera niguo gukenia ri aramove no kwina ngi nao matakimuvaga maikara uguo ukimenya atia ugo horo